Mũciĩ wa andũ othe. Reke tũkũngũĩre. Mĩaka 10 ya ũhotani. Inooro TV. Kwarĩ mweri 29, ũcio nĩyo yarĩ tabarĩra itũ ya mbere, wa ĩrĩ 2017, nĩyo twathondekire tabarĩra ĩtagwo Kĩmũrĩ twĩna Michael Njenga. Koguo ithuĩ twa join, tugaga tuokire gũteithĩrĩria Inooro, tondũ Inooro rĩakoretwo rĩambĩrĩria 10 years, ithuĩ tũka 2 years after. Gũgĩkinya mũthenya ũmwe ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ MD wa Cira wa Rũrũ, akĩnjĩra he ũndũ tũreciria na he ũndũ tũikarĩte thĩ tũkathugunda, tũrona ta ũngĩkwagĩrĩra. Nĩguo ndagĩtirwo ngĩkĩheo kĩoneki kĩa ũhoro ũyũ wa gũtuĩka no tũgĩe na show, show ĩrĩ ĩrĩthikagĩrĩrio nĩ andũ na show ĩrĩkoragwo ĩkĩaria ũhoro wa marĩa marahanĩka o mũthenya, na gĩthũngũ twĩtaga current affairs. It has been a good experience. Gũcemania na andũ, tũgagĩka ka host president, deputy na arĩa angĩ, na tũkahota rĩu the seat of power kũmũria ciũria iria ũrorĩria mũingĩ. Ngwĩciria Sagana was also the highest moment. No tũtarĩirie angĩkorwo nĩ president hatirĩ, njikarĩte thĩ na President Uhuru Kenyatta, njikarĩte thĩ na President William Ruto, no moments iria ndirikanaga mũno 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 nĩ shows iria twĩkaga, ũkaigua mũndũ akũhũrĩra akwĩra no acenjia mũtũrĩre wakwa. So ĩyo nayo nĩyo ĩkoragwo ĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre, ĩyo nayo nĩyo ĩkoragwo ĩ the highest point ya wĩra ũyũ. Ũrĩa ingĩra andũ nĩ atĩ o mangĩtũthikagĩrĩria rĩ, hena kĩndũ gĩtagwo self improvement. Ĩthikĩrĩria ũrĩa waigua ũrarauga mena Njenga Kamau, no nawe rĩ, there is free content, free courses. So it's a beautiful thing. Nĩ ũhoro ũngĩanjia gwĩciria ũhoro wa rũthiomi, yeah, na kũnyitana kwa andũ nĩ ũhoro mũnene mũno, na Inooro rĩrotũra. Inooro TV nĩ mũciĩ wa andũ othe. Reke tũkũngũĩre. Mĩaka 10 ya ũhotani.